akinjuria atiri ni ukuria irigu ngiamba ngihiukirwo yuria atiriri mundurume wa ndoro uguo na hana kuguria irigu ni kuguria irigu riu in between thimu ikiingira ngihurirwo thimu nigwa njuria ndirakuria ni ukuria irigu tondu ni ndirariaga marigu no riu ni ngoretwo ngimaria muno ngimwira ingiheo ni nguria agitia marigu maigana so wendo witu oimire marigu meri na tondu ni ndamwendete na ngoro yakwa yothe ndingionire ta rekondo ona ni ngutiganiria uhoro ucio wa mbeca icio 1.6 na ngiri ingi magana mana ni ngutiganiria icio riu ni milioni ingi ni ngutiganiria uhoro ucio na agiuka na tukiaria uhoro ucio no githira mbeca ni igucoka account-ini tugi continue for a while ta kindu ta 6 months wana muriboti riu ri riu niho thina wokire uria munene biu rira ndakinyukirie makinya nigetha thie riu nga report ni ndamiki nginya report na ndandika statement na ndatwara document gwiciria ni ari na mundu wa muhintagira uria ndireka tondu immediately ona ndianinire wiki imwe ngiambiriria riu kuhurwo ni mikora mucii gwakwa Nĩ ngatho mwiroreri wa metha ya Kagoni ni guthie na mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ngikunyita ugeni njitagwo Monica Kagoni ni nyendaga guguceria muno na muthinyo wa umuthi metha ya Kagoni tugukorwo tukimiara thiini wa mukawa uikaine ta Nanas iri haha mwena wa Lironi barabara-ini ya Wayakiwe na guku no uke kuikaine muno no horo wigie choma nguku ng'ombe na pork na oroho no urehe ciana ciaku ni gukoragwo na bouncing castles na mithako itiganite ya ciana koguo ungienda gwika ati gucera guku na tondu gutikoragwo na ready food no wondire ungienda gukorwo wambite ku make order yaku mbere ya nyama choma uhurire Wanjiko na namba ino tukwandikiire haha uguo naguo muthenya wa umuthi tabarira itu tukarugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda wikaine ta AMG Realtors. Our latest project kuria mwena wa Malindi project tureta Barizi Gardens ici ni broti cia 50 by 100 ukenderio na ciringi 150 marihi macio mothe ni inclusive ginyagia marihi makuruta title marihi o mothe mangibatarikana no ngikorwo uri nja ya bururi title yaku ukureherwo haria uri na kambuni ya DHL koguo ni undu wa kwigwatira broti yaku kuria mwena wa Malindi araniria na Martin na namba ino tukuhete haha na no turugamirirwo ni kambuni ya ugendi yuikaine ta Bountiful Safaris na oku mwena wa Malindi ungenda gucera kundu gwitagwo Watamu ukorwo gicera ku iria-ini wionere uthaka wa Malindi ugie na a glimpse of the Italian life area yambiririe kwiyaka kou tondu aitariano aingi muno ni morire mwena wa Malindi ukwaraniria na Bountiful Safaris na namba ino tukuhete haha nao muthenya wa umuthi ndituthiete na mbere na gukurehera ng'ano cia airetu uria manakonwo ni endwa ao na muno makiria aria makonerwo online na kumana na messages cianyu ri iria mukoretwo mukiandika and I really appreciate them aingĩ nĩ maroneka ta airetu aya rĩ marakonwo nĩ ũndũ wa wĩiretu wao nĩ ũndũ wa wĩthĩ wao hihi nĩ ũndũ wa kwaga exposure no muthenya wa umuthi ndĩrenda kũmũrehera rũgano rwa mũtumia ũthiangĩte tũmĩaka onake anekora akonetwo okay well nĩ gũkonwo na tita gũkonwo tondũ arauga atĩrĩrĩ we nĩ mũtumia wa ndigwa na kĩrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake rĩ na kĩrĩa acokire gũthũkũma thutha wa muthuri wake gukua ri kiu giothe atahirwo ni mundurume magite ndugu ona magatwika makahana ni maikarania ukunjitekeria nyite ugeni mundu gwitwo Hana Wangari karibu sana Hana. Thank you Monica. Na ni wega ni guka metha-ini ya Kagoni niguo na Hana hihi tukiambiriria tondu ni waigua uria ndauga airetu maroneka ta marakonwo ni undu wa hihi unini wao na kwaga exposure niguo wina ta miaka igana uguo we thank you mwiroreri wa metha ya Kagoni ndamugeithia muthenya wa umuthi miaka ĩrĩa ndĩnayo Monica niĩ nĩ njikangĩtie miaka tondu ndĩna 52 years na ukoretwo ũkĩruta wĩra wa mũthemba ũrĩkũ nĩ biacara nĩ kwandĩkwo kaniki miaka yakwa yothe kwandĩkwo ndirĩ ndandĩkwo mũno
no ngoretwo ndi business ready ngoretwo biacara-ini biacara urahorania mamilioni ma mbeca niguo okay hana muthuri waku ri mwikarania ihinda rigana atia nigetha atuike ni agutiga ni akua na hihi agutiga no tongo hana atia Monica ndahikire ndi kairitu kanini tondu ndahikire ndi wa miaka 20 na nĩ twahotire gũikara na muthuri wakwa miaka 13 13 good years in marriage itarĩ na mathĩna ona hanini koguo niĩ ndaikarire kĩhiko gĩkenu nduri warira kĩhiko-inĩ niĩ ndarĩra even a single day mwarĩ age-inĩ ĩmwe kana arĩ mũkũrũ arĩ mũkũrũ kũngĩra na kũnene mũno ngwetaga ũguo andũ makamaka niĩ ndahikire ndĩ wa miaka 20 nake arĩ na 68 years koguo harĩ na gap ya kĩndũ 48 years no we ndũrĩ warĩra niĩ ndirĩ ndarĩra even a single day agũtugaga ta marikia wake in fact ona ũndũ ũrĩa rĩu watũraga ũngenagia na ũthekagia tondũ rĩu niĩ harĩ we anduaga ndĩ ta kana gake nona nani harĩ we rĩu ndĩramũtua nĩ ta guka witũ so twaikaraga maica macio no maica nĩ makinyaga rĩu ũgakora agĩkũ introduce we nĩ arera andũ this is my wife ũyũ nĩ mũtumia wakwa nĩ twagĩthire ũguo mĩaka ĩgĩgĩũka ĩgĩkabana ngĩgĩtuĩka rĩu niĩ ndĩ mũtumia nake nĩ mũthuri no hau mĩaka ya mbere yakĩrĩ na wana ũcio wa kuona niĩ ndĩ mwana nake nĩ guka no nĩ mwaingĩrana na ũrauga kĩarĩ kĩhiko gĩa gĩkeno nĩ mũkũgĩa na ciana niĩ ngĩhika ndahikire ndĩ na mwanake maicani arĩ mĩaka 3 ngĩhika no after kĩndũ 3 years ngĩgĩa nda ngĩciara kairĩtu no gatia survivire nĩ kahurũkire so kuma hau tondũ ndagĩte na ũhoro wa gũthĩnjwo rĩ condition ĩrĩa onire ndagerera akĩrega na akĩrega akiuga ndekwenda mwana ũngĩ tũikare na ũcio ũmwe so twaikarire na my son 13 years nĩ mwamathĩte ũtonga we nĩ ndamũkorire na indo ciake tondũ wa mbere nĩ akĩrĩ gwake arĩ na mũgũnda wake na mbia ciake koguo rĩu ndakinya kũu niĩ tondũ nĩ ndendete ndoimĩte ina family gwitũ mũciĩ kũndũ twarĩmaga ng'ombe cia iria koguo niĩ nĩ ndathire nyingĩrĩte biacara-inĩ ya ng'ombe cia iria koguo ngĩgĩakĩrwo kiugũ na ngĩiga ng'ombe cia iria na iria rĩarĩ rĩingĩ biũ na nĩ ũrendia iria biũ ndatwaraga Limuru Dairy namba yakwa yarĩ 6116 yarĩ njega mũno kwanza ndatwaraga iria between kilo 90 to 100 what per day lita 90 to 100 per day koguo tũbeca nĩ watuonire wĩ mũnini twaikarire maica mega biũ mbeca nĩ tuonaga coka ngĩingĩra ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ cia matumbĩ indo matumbĩ marĩ na mbeca ti ta this time wahotaga kwendia matumbĩ maku no kuona mbeca nyingĩ 13 years akĩhurũka akĩrwara akĩgĩa na cancer ya nda agĩkĩhurũka niĩ ndiatigirwo thĩna-inĩ tondũ atanahurũka in between ya 3 years kuma ndahika nĩ tweruhirie kĩhiko gitũ kanitha-inĩ koguo niĩ ndatigwo ndĩ na marriage na kĩbandĩ gĩcenjetio gĩgetwo we koguo ndũrĩ mũndũ wa gũtunyire kĩrĩa niĩ ndĩrĩ mũndũ wanjagagirie tondũ ona agĩũka kũhurũka nĩ abangire kamũbango kega biũ ga kĩndũ kĩrĩa itoĩ harĩa kĩarĩ nĩ anjĩrĩire ũtukũ ũcio ndararire ndĩ mũndũ wahangirio nyũmba thiĩ ũrute kĩnahana cokanĩrĩria ciothe ĩkĩra handũ hamwe ũguo icio nĩ ciaku na akĩnjĩra gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩndũ hau koguo we ndũngĩrĩra gũtigwo nĩ mũthuri atĩ watigwo wĩ mũthĩni kana kĩrĩa watigĩrwo nĩ watunyirwo nĩ andũ ao kĩrĩro kĩu niĩ ndirĩ ndaingĩrĩrwo nĩ mũndũ haya rĩu rĩ nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ wacoka kĩu watigĩrwo nĩ mũthuri rĩ na kĩrĩa wathũkũma mĩaka ĩyo ya thutha rĩ wacoka gũtunywo nĩ mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũyũ ũngĩ okĩra hana oka wĩikarĩte ihinda rigana atĩa thutha wa mũthuri waku gũkua after mũthuri wakwa gũkua na maica marĩa ndaikarĩte na mũthuri wakwa nĩ ndaiguaga na still ndarĩ o mũhoi ndarĩ mũndũ wa kanitha niĩ ndarĩ mũtumia kuma tene ndirĩ ndakorwo ndĩ nja ya kanitha so nĩ ndaiguaga maica ma gũkorwo atĩ nĩ ndĩraigirwo nĩ mũndũrũme ndingĩamendire na ndingĩendire ningĩ he ũndũ ndakoragwo nyendete mũno gũ strengthen marriages tondũ ndĩrĩ na mũthuri wakwa nĩ ndathomete nyamũ ĩtagwo responsible womanhood koguo mũtumia ngatha nĩkĩ so rĩu
ndingĩoimire nyambĩrĩrie rĩu kwĩitanga tondũ ndĩna area knowledge ya gũkorwo ũtumia nĩ kuuga atĩa. Na watigwo wĩ mũhiki mũnini? Mũnini mũno, ndatigirwo ndĩna 32 years. 32? So rĩu nĩ wona ndĩrĩ o mwĩthĩ na nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda ona ni no ndĩrenda kwendwo bado tondũ mũthuri wakwa ti handũ athiĩ thabarĩ atĩ nĩ agacoka. So nĩ ndaikarire ihinda rĩa mĩaka 7. Mĩaka ĩno 7 rĩ ndĩarĩ mĩhũthũ tondũ no ũmenye athuri aingĩ nĩ mamenya nĩ watigwo na nĩ kairĩtu kanini na ndĩ biacara-inĩ nĩ ndĩratwara iria, nĩ ndĩrendia matumbĩ na nĩ ndahapeni nĩ ndambĩrĩria rĩu kwenda kũrehe indo. Nĩ ndambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa no ngorwo ndĩ mũtumia ũngĩgĩra indo mabũrũri ma nanja na arehe Kenya. Indo ta irĩkũ? Indo ta mũno ndambĩrĩirie na indo cia thitima, indo ta bulb holders, indo ta socket, matawa ũguo. Ũkwenderia nyama kĩmaka na kũ? In fact ndahingũrire wabici Limuru. Ngĩhingũra wabici Limuru, ndarĩ na maũndũ merĩ matwaranaga hĩndĩ ĩyo. Ndĩrĩ o gũkũ ndĩ mũtumia rĩ, kuma ndĩrĩ o mũirĩtu mũnini ndaiguaga he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndingĩendire kuona mũndũ akĩhinyĩrĩrio. Nĩ ndaragia, nĩ ndahiũhaga kwaria. Koguo Ngai nĩ ekĩrĩte ũndũ wa tarĩ gũtetera mũndũ rights ciake. Na nĩ ndarĩ mũndũ mũthomi mũno constitution ya bũrũri ona ĩrĩa ĩkuo today niĩ no ngũthomere. Nĩ ndarĩ mũndũ wathomaga ngarora kũrĩa mũndũ arahinyĩrio na ngahota kwaria. So rĩu nĩ ndahapenire ngĩhingũra wabici Limuru nĩ ũndũ wa andũ gũtindaga magĩũka gwakwa, mwana wakwa ekirwo, nĩ tũratunyirwo mũgũnda ngĩhingũra wabici. Rĩu ngĩhingũra wabici na ngĩhota gũ-communicate na Kenya Human Rights Commission makĩhe branch Limuru. So rĩu indo icio na ndarehe ngwenderio ha na nĩ yaciarire maũndũ maingĩ mũno wabici ĩyo tondũ no yacokire ĩgĩthiĩ na ũhoro kũgĩa na ũhoro wa ku-empower andũ. Nĩ ũgakora rĩngĩ nĩ ndĩraika maũndũ ma job replacement, ngaria na mũndũ ta Monica okorwo na position yarekĩra andũ wĩra he anake aya. Rĩu ĩgĩthiĩ growĩte ũguo. Na biacara yaku no ĩrakũra. In fact yakũrire. Monica niĩ nĩ ndathiaga akaunti-inĩ ngakora mũthenya mũgima nĩ ngũthũkũma kĩndũ ta 350 per day. 350,000 per day? Per day. Mĩaka ĩrĩkũ? Tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩkũ? I'm talking about mĩaka ya 2011 to 2015. Per day wĩna 350? Yes. Hey. Niĩ bengi ya KCB tondũ nĩyo yarĩ bengi yakwa. Nĩ ingĩahũrire thimũ thaa ici njuge njĩkĩrĩrwo ta 500 kĩrĩa ĩrĩtagwo atĩa top up ya loan na heo within an hour. Tondũ ũrĩa account yakwa ĩhana. Haya, rĩu mũndũ ũyũ gũka gũtuĩka nĩ arenda gũkinyĩra indo ici ũrathũkũma na wĩ mũhiki mũnini. Muonanĩra kũ? Tuonanĩra taũni Nairobi o hau ũguo Koja. Na niĩ nĩ ndakoretwo ndĩtigĩrĩte mũno arume kĩhinda-inĩ o kĩu tondũ no ndakĩiguaga hĩndĩ ĩno ndĩ ũhoro-inĩ wa human rights no kũroka tũrũgano twa atumia arĩa mekangĩtwo. So rĩu nĩ ndarĩ na that fear. No ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, he mũthuri niĩ ngwenda gũtuĩka mũtumia wa mũndũ, ndikwenda kũigwo. So it was one day nyumĩte handũ ndarĩ gũteithia mũthuri nake warĩ na thĩna, atahĩtwo ng'ombe ciake cia iria nĩ Sairok. Na tũgatuire tũkona atahirwo ng'ombe icio na matharau na kana gũtarĩ umĩrĩirwo kĩwatho. Rĩu ndĩ hau Koja ngĩkora matatũ yaiyũraga. Na niĩ ndĩ mwaria even today nĩ hotaga at least kũhe mũndũ kiugo o mũthenya. Ndiagaga andũ erĩ kana atatũ ndĩramahe kiugo kĩa hope. Mentoring nĩ njĩkaga mũno. So ndĩ hau Koja mwanake ũrĩa warĩ ikanga rĩa matatũ rĩ akĩnyona manjĩtaga mwarimũ tondũ hau Koja rĩ ndakora conductor na materebarĩ nĩ ndamĩkaga sure ngamera atĩrĩrĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ niĩ kwenda ũkorwo na matatũ yaku bara to gũtindaga ũkĩrĩmĩra mũndũ nawe ũgacoka gũkainũka wĩ mũthĩni. Na ngamonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩbanga nĩgetha and even I have a team ingĩkuonia thĩka ya matereba meho ndamerire ũguo na makĩhota kwĩ-organize na mena ngari ciao. Rĩu mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwarimũ please ndagũthaitha njiyũrĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩmwe gĩtigarĩte. Na rĩu nĩ harĩa thutha arabu ndarĩ mũtungu. Rĩu ndĩramwĩra atĩ niĩ harĩa rĩ etagwo Njĩhia niĩ harĩa ndingĩtonya tondũ nĩ minibus
riu ndirendwo thie ndonye hau ni arume 5 riu nie ndonye hau ndi wa gatandatu agithaitha roho wa Ngai ngĩigua njĩra tĩtiga gũconora mwanake ũngĩkĩingĩra rĩu rĩ ndathi harĩa thutha rĩ maikarĩte ũguo rĩ arume 4 rĩ macokire mwena ũmwe nake ũyũ rĩu tũkũmenyana rĩ agĩcoka mũico ũyũ rĩu ũyũ ũikarĩte haha rĩ ũmenye ndĩ mũtungu no hanire ta ndoka thutha wa gĩtĩ nĩgetha nyingĩre nĩ ararega gũthiathia gũkũ njikare haha rĩ agĩũkĩra ndonye ngĩgĩtonya ndatonya rĩ ndaiguire rĩu ta ndamaikarĩra tondũ ndĩ mũtungu ngĩokoka mũthia-inĩ ũyũ nĩwe waririe akĩnjĩra ihe ya kũra rĩ nĩ ũgũikara wega coka na thutha niĩ na ngĩgĩka ũguo na ndirĩ na ũhoro ĩtakũrĩte rĩ akĩona marigũ andũ aya morũragia marigũ ndirica-inĩ akĩnjũria atĩrĩ nĩ ũkũrĩa irigũ rĩu ngĩamba ngĩhiũkĩrwo yũria atĩrĩrĩ Mundurume wandora ũguo na hana ũkũrĩa irigũ rĩu rĩ in between thimũ ĩkĩingĩra ngĩhũrĩrwo thimũ nĩguo anjũrie ndĩrakũria nĩ ũkũrĩa irigũ tondũ niĩ ndirarĩaga marigũ no rĩu nĩ ngoretwo ngĩmarĩa mũno ngĩmwĩra ingĩheo nĩ ngũrĩa agĩtia marigũ maigana so wendo witũ woimire marigũ merĩ aya hana we nikio ndemethia ugaga wendo umaga kuraya woimire marigũ merĩ hana ukwamba ũrũgame hanini tutwambe tuoye break mwĩroreri nĩ tũracokereria wendo ũyũ wauma marigũ merĩ rĩ ũgũcoka ũtuĩke waciara kĩrĩro nĩkĩ handũ ha gĩkeno ndũgathiĩ haraya. MG Realtors Limited nena mugunda prime Juja ndagĩka 30 kuma Nairobi CBD na no ndagĩka 5 kuma Thika Super Highway. Broti cirigicĩirio nĩ shopping mall star Juja City Mall, mathukuru, thibitarĩ na police station. Kwĩna perimeter wall na gate ĩrĩa ĩrakũhe safety na security ũgĩikara na family yaku. Kwĩna maĩ na thitima na barabara cia kũingĩra nĩ thondeke. Wĩgwatĩre 50 by 100 na 2.6 million wagũra cash kana 2.8 million urehe na installment. Mena wa ofisi ciao kiumbe harĩa AMG Center Thika Road. Andĩka rĩtwa Juja ũtũme kũrĩ 40299 kana ũhure thimũ 0748 229941. Wĩgwatĩre handũ ũngĩta haku we na family yaku. AMG Realtors Limited, we don't just deal in land, we deal in value. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩa metha ya Kagoni na twambĩte hema kũndũ ngwĩrire gwĩtagwo nanas gũkũ kũĩkaine mũno na choma ya ngũkũ, choma ya ng'ombe, choma ya pork ĩtagwo ngũrwe, yes. Na nĩ ũndũ ũngĩenda gũkĩonda gachoma gaku ũkĩhaha thaa ingĩ ũrĩa rĩ ũkwaranĩria na Wanjikũ nĩwe ũtũhete ũikaro haha na namba yake nĩ ĩno tũkwandĩkĩire haha. Tũrathiĩ na mbere na rũgano na hana nĩ watwĩra wendo wauma marigũ merĩ. No sawa, gũtirĩ na thĩna harĩa wendo wauma. Mwana muthuri ũyũ rĩ mũgũtwarana atĩa? Rĩu kuma hau rĩ ndakĩrĩa irigũ rĩ nĩ ahoire namba yakwa
na gitumi kia hoye namba ni tondu neigua conversation yakwa na thimu na mundu uria ngwaragia ni neigua ni ndaria uhoro wa guteithia aki agikorwo ari na ka problem ka handu atunyitwo mbeca no mutumia riu muthuri uyu agatunyo mbeca ni mutumia riu ni atuika interested ya atiriri ona ni no undeithie hote kurikava mbeca iriku na tondu ni wira ri na no akariha commission ri so ngikimuhe namba after 1 month niguo ahurire thimu tondu ndamwirire atiriri angikorwo wina document cia kuonania ni mari just bring it into my office no igua ni hingurire office ri mu agikirehe riu riria ahurire arehe ri ndacithoma ri ngiona cia sainitwo no wakiri wakwa ngikimura wakiri uyu no we tukuhuthira kurikava mbeca icio ni mbeca makombanite na mutumia makombanite na akaiga surety ya mugunda riu agacoka mutumia uria akahuthira wara akamuhenia akamucokeria title riu ndari mbeca na ndari title na mutumia ni ora no Ngai ni andeithirie ngikihota gwita mutumia ucio na tugiikara thi na tukiaria muno na gikorwo ni mutumia wahinyiririkite muno nikio aremetwo ni kumuriha kuriha mbeca ici na ni aikaraga akitwaragwo borithi maita maingi riu ni acabite nginya handu akahinyiririka nginya health yake ni undu wa high blood pressure riu ngikimuthondekera idea ngimwira atiriri mundu anyitaga kiria nakio akendia nigetha hote kuriha thiri wene na weherwo ni mathina mariku o mugunda uria ari noguo gwika atia akinjira toito ndari nayo riu ngikimwira toito woya ari wahirire ku haya riu akurehera mutumia uyu mwaikara thi ni mugusort issue ino ya ni twamicotire tukiona tu report toito ndari nayo nigetha ahote kugia na title ingi either transfer muthuri uyu mugunda kana tuwendie nigetha ahote kuriha thiri wene and we did that in short na tukihota akinjira mugunda tondu ngihota kwendekana ihenya ri wende ku transfer muthuri uyu mugunda wiki ekunjikira nginya nie ho nigetha riria tugatua kwendia ri nie ni ngakorwo ndimurugamirire and we did that ngimwira mugunda ucio angikorwo we ni ekwenda kwendia ri nie ngituika interested ni ngugura nie nigetha we one gicunjia angihota kugura mugunda ungi na hote gukita ciana ciake ari na ciana igiri riu twakiandikwo ri mugunda ri ni twaikarire ihinda inene muno tutawendetie tondu riu mwandikwo na muthuri uyu na hindi no turathie bodi ri ni erwa atiriri ni wakiri wakwa oke na one of the family to nigetha tukigarurirwo mugunda ri akorwo hena mundu wa gwake uramenya ati he handu eka atia oya mugunda riu ri ndokire na mundu na nie to niwe wanjirire ri nigetha tuthi nake ri ndokire na mundu nie twathie tuoya wakiri ri akimuria ni woka na your wife kana your son kana your daughter kana mundu wa family akiuga mutumia wakwa mbere so ni ndathire njui tondu twathie thika bodi ri mutumia mbere no twakinya ri kona hatiri mundu mararia nake no ithu araria na ithu na mutumia uyu mwene mugunda tugitigia mundu umwe nigetha tuingire radi bodi niguo etirwo ni wakiri kandu akiurio nduite mutumia nigetha tumutaririe uria kugagwo kuria thiini akiuga mutumia wakwa ni an ni we riu nie wakiri agitukanirwo akirigwo atiriri kayani hari no ndwaro ya taranjiraga akinjita ngirega ngimwira nie ri nie na tutie twakorwo hamwe nake nie twaragia uhoro wa biashara mugunda-ini uhoro wa mugunda uyu tutiri maundu mangi twaritie riu ri wakiri akirora icio ya kuria ndoimire guteithia mutumia uyu na haria tukinyite akinjira hana ukoretwo ukiruta mbeca cia guteithia mutumia uyu ngimwira nie ndutaga mbeca ciakwa ndahuthirite almost riu tugigakinya hau ri ngiri makiria ya 30 akinjira mbeca icio ciothe cigutuika tuhu warega kwandikwo mugunda-ini uyu ukarikavira ku mbeca ciaku akinjuria atiriri kuga mutino watuika mutumia yake no wathie kuhika ngimwira aca akinjira thii mwandikwo mugunda to ni nyu mwanengirwo muri inyueri tugigithie na tugitonya na tukiandikwo riu horo wendo wambiriirie riu to riu nie ndambiririe kuona ni ndirendwo na ndireritwo riu after kurikia process iyo yothe ri ngimwira ndwara haria mugunda ucio ri thie ngone mugunda tugigithie twathi kuona mugunda na tukigukora ri ngiona ni handu prime ngimwira haha ri haha na ni twatua kwendia no ugatuika mbeca kana no ndigugure nie njake guku riu ti hau ri ngigua ni uiguaga force ya mai giitika handu ngigua force ya mai ngimuria niki kiu
akija hihi no igwa rũĩ rũrĩa rwĩtagwo 14 Falls nĩ ruo rũragamba ngĩtuĩka interested ngĩmwĩra ta andũ arangone tũgĩgĩthiĩ na tũrĩ ona ngari tũgĩthiĩ na tũkĩona rĩu twĩ hau rũĩ-inĩ rũu rĩ nĩho ekũniproposera ũtuĩke mũtumia kiuria kĩa mbere ngĩmũria atĩrĩ tondũ are you not married akĩnjĩ rĩu akĩhe karũgano korĩa matiganire na mũka nĩ ũndũ wa icio ĩrĩkũ ĩno ya mũgũnda ũyũ so rĩu niĩ rĩ ngĩtiga niĩ ndiatindanĩrĩire na ũhoro no ngĩmwĩra give me time I think about it ngĩikara thutha wa mĩeri 3 months nĩguo rĩu anyũmbunyire biũ na niĩ ngĩkorwo nani rĩ nĩ ndĩrenda kũ-register company ĩno ndĩra import indo nayo ngĩtio 2 directors and above rĩu rĩ mũndũ maica arĩ mũnini ndakinyĩte kĩwango kĩu gĩa kwĩrwo atĩ no atuĩke mũndũ wĩna kĩbandĩ so rĩu nĩwe ndagucirie tondũ niĩ nĩ ndĩramũteithirie nake agũteithie ũgĩkĩmũrehe kambuni-inĩ na gĩgĩtuĩka rĩu nĩ twagĩkinya nĩ tũraikarania rĩu maita maingĩ rĩu narĩ ndereba wa taxi koguo rĩ rĩu ona nĩ egũtiga wĩra ũrĩa obici tũkĩrĩ busy na nĩ kũndũ kũroka mbeca tũke tũhũre biacara na mbeca nĩ iroka nyingĩ arabu rĩu rĩ na tondũ nĩ ekĩte ũhoro ũcio wa car hires maũndũ ma transport na tourism ona nĩ ngũ-register kambuni yakwa ĩkorwo na department ya tourism nĩgetha ahote kũkĩta mwena ũrĩa we aramenya nawe mwena waku wa kũrehe indo kuma na twathiĩ wega biũ na mwathũkũma biũ wega biũ na rĩu nĩ mũikaranĩrie rĩu nĩ gũthiĩ rĩu ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa haha tũramenyerana rĩ nĩ twakinya ndona mũthuri ũyũ nĩ mwega biũ na ndakĩrĩ na mũtumia na ndirĩ na mũthuri we can get married nĩ twakinya nĩ twambĩrĩria gũikarania na mwaikarania na twaikarania rĩu nĩ ha ũrauga acokire mũndũ warĩ mwega wacokire kũmenya nĩ rũa rwa mbũri ekĩrĩte rĩu rĩ mũthuri ũyũ wa mbere ndanyuaga njohi nginya thigara arĩ mũthuri quiet ona ngĩrwo nĩwe wĩka kaũndũ nĩ ũkũmũkanĩra so rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrathiĩ tũngurũĩte biacara rĩ niĩ ndirĩ handũ ndamwĩcukĩire tondũ nĩ mũndũ ũngĩanjĩtirie nginya mbeca ndĩmũtũmĩre hau wendo nĩ waingĩha ndatũngana na mũthuri quiet mũthuri ũtarĩ na maũndũ maingĩ mũthuri ũtarĩ mũrũri koguo niĩ ndatũngana na kĩrĩa ndĩrethaga rĩu ngĩmũpenera ngoro yakwa ĩyo na ngĩmwĩkĩra kũndũ kuothe gwakwa rĩu nĩwe wakoragwo eta next of king wa maũndũ makwa rĩu ti mwana wakwa rĩu nĩ mũthuri nĩ mũthuri so agĩkĩgĩa na itugĩ cia gwĩyenjera na rĩu ona agĩkorwo nĩ mũndũ nginya rĩu ona niĩ rĩ andũ othe nĩ mamenya nĩ ndahikire koguo hatirĩ ũndũ tũrecukĩra nĩ ũkũracĩrio rĩu rĩ gũkinyĩte handũ nĩ egũka rĩu moke mũciĩ rĩ tuĩke ũndũ kĩrĩa kĩanyitire ngĩigua kwenda kwamba kũ-hold on na nginya ngĩcaria visa na ihenya mũno ngĩre indo India ngĩmwĩra twambe tũrũgamie nyambe thiĩ ngĩre indo njoke njũke na ũhoro ũcio ndiaũcokerire rĩngĩ ngĩigua ndikwenda kwamba kũracĩrio na ihenya reke nyambe tũtwaranange hĩndĩ ĩyo rĩu twĩ second year tũgĩthiĩ ĩgĩkinya third year ngaiguaga ũndũ ũcio na agwetarĩ nĩ ta kwĩringĩrĩria ndĩrawĩringĩrĩria na niĩ ndiendaga kwĩringĩrĩria ũndũ kumbe Ngai ndendaga nginye gĩkĩro-inĩ kĩu tondũ nake nĩ amenyaga kĩrĩa akinyĩrĩte mũndũ ũyũ kĩrĩa akinyĩrĩte we enda indo ciakwa no niĩ ndĩreciria nĩ marriage so gũgĩkinya handũ mũthenya ũmwe ndĩtoro ũguo rĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũhoi mũndũ andũ arĩa mahoyaga Ngai nĩ hinya mũno ũhithwo ndundu nĩ mũndũ ndĩtoro ũguo rĩ ngĩigua roho wa Ngai anyonia mũndũ ũyũ rĩ ti mũndũ rĩu ingĩ-trust rĩngĩ na ndionete ũndũ wĩna ũcuke ndirĩ ũndũ ndonete no nĩ ndambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndamũtrustĩra indo nĩ ndamũtrustire kila kĩndũ rĩ no akorwo ena ũndũ ũngĩ hihi ehithagĩra so what I did nĩ ndamũririe ngĩmũhũrĩra thimũ ũtukũ ngĩmũria wĩkũ akĩnjĩra ĩhĩ ona ngĩire na kawĩra ĩni ona ndarara parking na kumbe ti parking-inĩ arĩ nĩ acokirie mũtumia wake gwake rĩu gwake ngĩigua ndathĩnĩka mũno ndikwĩrĩtwo kwĩna wĩra uma kuo ũtukũ then what is going on rũcinĩ rũu nĩ ndathiaga mũcemanio wa tourism hĩndĩ ĩyo Amina Mohamed nĩwe warĩ
CS wa kire ari ministry hinde yo ya foreign affairs ni twari riu na mucamanio wa tourism na ministry ya foreign affairs riu okire tene rucini kunjira nigetha andware mucamanio ucio na tondu wari Nairobi Safari Park no itagwata ino ihaha ogwo opposite university Nairobi is it something club Nairobi Safari Club iyo riu ri ani drop ri rucini ruu ri ni ekunjitia 600,000 ni twambiriria ku plan kugura rori hindi no menya twina ngari igiri Prados Prado ici ciandikitwo both of us riu ri ni twatuika interested tondu ni ndagia na uhoro wa gusupply irio ni ndaingira thiini wa food industry ni ngwenda rori ya kunguagira kiirio yanjitia 600,000 akagure rori gwa Kenya Wine iria iciikagwo disposal na ngimunengera rucini ruu 400,000 riu ndatonya mukawa-ini ucio ani drop ri ngiscreen ri ngĩigua roho wa Ngai anjĩra this guy is calling you kigwa tatanaigua wega ndathire njigĩte bagi yakwa na fairo yakwa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩarĩ na rĩtwa rĩakwa ngĩteng'era kĩoro nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre anjokerie mbeca icio ngĩmũhũrĩra ngĩmũria wĩkũ akĩnjĩra ona ndorete hapa hill ngĩmwĩra atĩ tanjokeria mbeca icio he kĩndũ nderwo ndĩhe nĩ thimũ ahũririe ati akĩhoria thimũ koguo mũgambo ũrĩa ngũiguĩte rĩ nĩguo ngĩtĩkia na ndacokire kũgwatia thimũ rĩngĩ riu ngĩcoka gũthiĩ kũrora mbeca iria tũrarĩ nacio akaunti rĩ nĩ itransfairwo cia transfaitwo itekũmenya ndĩrĩ o caina ngĩrĩte indo through a check no riu nĩ ndĩmwĩtĩkĩririe ingĩkorwo itarĩ kuo no acaine ceki wona na mũndũ ũyũ ndiamenyete nĩ amenya thaĩri yakwa Monica koguo ceki twacainaga ithuerĩ ingĩkorwo kwĩna mbeca irendekanaga rĩ ndatigaga ndacaina ceki hakwa koguo we no kũruta ruta caine hake nĩ athire na aruta mbeca imagine na ngĩonanie message ndĩ caina no ndingĩecirĩirie nĩ mbeca ciarutwo nĩ ndahũrire thimũ na ngĩrwo nĩ twa transfer 1.6 riu rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ mbeca icio ciarĩ cia kũgũra ngari kũrenew ngari ĩrĩa twĩnayo no twarorete December-inĩ na December no mũhaka ingĩarenew ngari nĩ ũndũ wa athũngũ arĩa maroka so riu rĩ hĩndĩ ĩno ndaramwĩra acoke rĩ nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ona mbeca iria ingĩ ũratransfaire akaunti-inĩ rĩ cirathire kũ nĩ wĩra ũrĩkũ irarutire rĩu ndahorerio thimũ tondũ nĩ ambĩrĩria kuuga nĩ ndambĩrĩria kũmũkinyĩra niĩ rĩngĩ ngĩra Ngai rĩu ũrĩa ngwĩka rĩrĩ then nyambĩrĩrie kũrora tũmaũndũ twakwa tondũ nĩ ndambĩrĩria kuona ndariri no we nĩ arageria kuonyonia hatirĩ kuoyoete mbeca no iracoka akaunti-inĩ na tondũ nĩ ndamwendete na ngoro yakwa yothe ndingĩonire ta rekondo ona nĩ ngũtiganĩria ũhoro ũcio wa mbeca icio 1.6 na ngiri ingĩ 400 nĩ ngũtiganĩria icio rĩu nĩ mirioni ingĩ nĩ ngũtiganĩria ũhoro ũcio na agĩũka na tũkĩaria ũhoro ũcio na ũgĩthira mbeca nĩ igũcoka akaunti-inĩ tũgĩ-continue for a while ta kĩndũ ta 6 months na no araraga nja tondũ no yarĩ gĩthũkũ rĩu ona nĩ ambĩrĩria gũka kũrara mũciĩ nĩgetha ndikamenye ũrĩa kũrathiĩ no he ũndũ ekire rĩu that December rĩu agĩikũrũka Mombatha agĩthiĩ Mombatha rĩ twathiaga nake ithuerĩ kũgĩra ngari no December ĩno rĩ arathiĩ wiki nĩ anjĩhitha anjĩra kwĩna handũ hoimĩra wĩra he mũndũ aratwara mari kĩrĩa actually ahũthĩrire Voi no ti Voi athiaga nĩ Mombatha na arathiĩ na mũhiki rĩu rĩ unfortunately ũtukũ ũcio rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũikũrũkire Mombatha hĩndĩ ĩyo rĩ mũthenya mũgima atindire akĩhũrĩra gũka tũrĩanĩre ranji itanathiĩ na niĩ ngaigua ngoro ndĩrenda ndĩna kĩwasiwasi ngĩmũhũrĩra ngĩmũria nĩ ũikũrũkire ngĩmũria wathiĩ na kĩ rĩu ndĩrendaga amenye kana nĩ atiga ngari kana athiĩ nayo akĩnjĩra ĩhĩ ona ndathiĩ na mbathi o ũguo tarĩ jokes ngĩmũria atĩrĩrĩ mwathiĩ naũ akĩnjĩra ĩhĩ twathiĩ na kamũzimbabwe kangĩ ke haha and this lady oimĩte Zimbabwe no nĩ mũgĩkũyũ na nĩ ndonete email mũirĩtu ũcio atũmĩte through our company email ngĩmĩ-forward in my personal email na ngĩmĩ-delete koguo we ndamenyire kana kwĩ email atũmĩ atĩ this lady nĩ egũka mweri 3 November maikũrũke Mombatha tondũ ona nĩ arenda ngari wanyita so rĩu rĩ rĩrĩa ngwetire ũguo rĩ
ngicoka email-inĩ haraka ngirora ngiona umuthi ni mweri 7 Thursday koguo mweri 3 kurarĩ ira Wednesday nima niwe urokire anikio maraikũrũka hey ndiagĩtindĩrĩire niĩ nĩ ndĩmũkirĩrĩria mũno agĩthiĩ maninire 5 days kũu Mombatha no nĩ mbeca nĩ iria rĩu awithindrũire nĩ agũra ngari na nĩ ndatũmĩrwo mbica nĩ arĩa matwethagĩra ngari tiwe anake arĩa matwethagĩra ngari nĩo marandũmĩra mbica makanjũria hiyo mam gari ni mzuri no harĩ ũmwe ũranjũria atĩrĩrĩ ni nani huyu wako na dadi no niguo mamwĩtaga kamwĩre kwani akona nani kwani mko wawili rĩu makĩndũmĩra mbica ngĩkĩmona ikĩhapeni ona Saturday ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra we njũkĩte Mombatha nĩkĩ ũreka Mombatha wĩ wiki nĩ gũka njũkĩte na ndagata ndege akĩhoria thimũ na mũkawa ũrĩa makomaga tondũ nĩguo twakomaga rĩ nĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ nderwo atĩrĩrĩ nĩ manager ndamũhũrĩra thimũ ngĩmũria mũnene kũu ekuo no me nake agĩkĩnjĩra niĩ ona ndĩramaka ndĩroigaga kamwatiganire nĩkĩ na mũhiki kũ gũkũ na rĩu rĩ nĩ maiyũria gũ check out karĩ kĩrathi na mbere ngĩmwĩra nĩ tondũ nĩ aigua nĩ ndĩroka kana nĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩũka tiga kũ na magĩ check out no niĩ ndiagĩthire ndĩraigua niĩ nĩ ndahoria thimũ nĩgetha etĩkie nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ so early in the morning kĩndũ thaa 2 the following day akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrokire na thimũ yakwa nĩ ĩrahorire ngĩmwĩra niĩ ndĩrokire ndagĩkwaga rĩ o ndege ĩrĩa ndĩrokĩte nayo niĩ no haicire ndacoka rĩu rĩ acoka na gũkũ oka rĩ muthenya ũcio okaga rĩ ndarĩ taũni ona Monday akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ nguma tene mũno rĩ tondũ nĩ ngwambata na ngari nĩ ndĩragũrire ngari rĩu rĩ ngari ĩrĩa rĩ ndĩnandĩkwo rĩtwa rĩakwa we wiki niwe weyandĩke na mbeca nĩ ciakwa yandĩke wiki so agĩũka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũkĩra na makaraĩ na gĩtũngũrũ wakinya Emari na ũhoro ũgĩthira kĩndũ thaa 9 rĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ ũkinyire taũni atĩ aca na hĩndĩ ĩyo rĩ taũni na nginya brother yake nĩ ahũrĩra njĩra atĩrĩ ndigũkũinũkia tondũ nderĩte brother yake anyinũkie ndigũkũinũkia mũrũme guo nĩ okire nena ngari njerũ no igwe nĩ ndĩramenya kũu taũni no anjĩra hĩ ona ndiumĩte Emari na nĩ thaa 9 koguo amba gũcuka kwa mũtumia ena mũhiki ũyũ rĩu ona ti ũrĩa wake ena mũhiki ũngĩ rĩu ndarenda thiĩ ngari-inĩ ndikakore rĩkũ nĩ arenda mũinũkie kũrĩa gĩikaraga so niĩ rĩ muthenya ũcio nĩ ndahiũkĩirwo rĩu na ngĩmwandĩkĩra message ona mũrũ wa nyina ndiendire anyinũkie ndatonyire matatũ ngĩmwandĩkĩra message ũrĩa athire Mombatha na ũrĩa withdrawire mbia na mararĩ nao ngĩmwandĩkĩra kila kĩndũ na ngĩmũforwardĩra mbica ciothe that is 2016 now 2015 mũico-inĩ nĩgetha rĩu tũingĩre 2016 ngĩmũtũmĩra ciothe rĩu nona nĩ amenya rĩu nĩ amenyeka rĩu ndacokire kũrĩ niĩ rĩngĩ kumania na hau rĩu agĩthiĩ na akĩũra Monday ndokire Tuesday ndokire Wednesday agĩũka office akĩngora rĩu mokire na brother yake rĩu nĩ amenyaga ndingĩmũika matharau brother yake ho brother yake akĩnjĩra tuoka gũkũrehera ngari yaku na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndũmĩirwo namba na ndamĩka search ndona nĩwe mwandĩke ngĩmwĩra atĩrĩ ngari yakwa na ground ĩrĩkũ na ndĩkĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa akĩnjĩra ona nĩ marahĩtĩria mũno nĩ kwandĩka rĩtwa rĩakwa na matiĩkĩre rĩtwa rĩaku akĩona mũndũ arandua ndĩ mũndũ bara mũno ngĩmwĩra there is no problem akĩnjũria nĩ kũ ũrenda gũthiĩ tondũ ũigĩrĩire bagi metha igũrũ ngĩmwĩra ndathiĩ taũni njani mimi nakupeleka rĩu akĩ-insist kũndwara nĩ wetwĩte mwega mũno ngĩmenya we ndigũkiriĩti disturbance gũkũ office na nginya mũrũ wa nyũkwa ndigũmuonia ona ũndũ tũgĩgĩikũrũka tũkĩdrop mũrũ wa nyina na hau banga-inĩ niĩ Monica ndathire ngĩigua akĩnjũria ũrathiĩ ngĩmwĩra Uchumi House anjigire ndathiaga office ĩ kũu igũrũ anjigire Uchumi House ona ndiahũgũrire ũguo na thutha ndore ngari nĩ KK ngĩmwĩra thiĩ nĩ ngũgwĩta ndiamwĩtire ndarĩkire ũrĩa ngwĩkaga ngĩũka stage koja ngĩoya matatũ ngĩinũka rĩu kuma hau ndacokire mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ akĩambĩrĩria rĩu mbara iria rĩu ekwambĩrĩria ndamwandĩkĩra message rĩ rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩramwenda no ndaroka nĩgetha twarie ndĩrona oka rĩ tarĩ gũtũngĩaria tũiguane nĩgetha indo ciakwa cinjokerere nake nĩ atuire matua ndekwenda gũcoka mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ rĩu ndamwandĩkĩra message nĩ irumi nĩ kwaria ũru within mĩeri 3 mweri wa 3 2016 rĩ ngĩambĩrĩria kũhũrwo nĩ mĩkora
Hai abo hold hanini tu hana reke twambe turugame nigetha tucoke turikiririe rugano ruru ririkana uthie na mbere na gusubscribe gushare ku like comment na ririkane uria tugaga comment ciaku cikorwo ciri very respectful ndugathi haraya. Are you in the diaspora? Buy any property with AMG Realtors now and have your title deed delivered to your doorstep via DHL. At AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. Call us today, +254 709 789 000. The world is a book, and those who do not travel read only one page. Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Turacokereria thini wa gicunje gitu gia gatatu. Rugano ruru ni rwa gukuonia we muiritu munini ati to airitu anini marakonwo ona atumia maikarangite muhuro wa riwa makona maundu maingi ona ni marekora mutino-ini wa gukonwo in the name of love. Na hana gurie gucokia thutha hanini ri ni waturehe rugano ruria biashara yaku irakura kundu raingiria ngiria 350 almost on daily basis. Ni watwira ni wacenjagia ngari o mwaka koguo wina ngari cigano na mwandikitwo nake nguririkanie haria mugunda uria mwandikirwo nake wa mutumia uria na riu ni ora na ni aroneka ni atuite matua ma ndarenda gucoka muturire-ini waku wanaikara thi ukauga ngari ciri tareke ndore kana no cituraga ritwa-ini riakwa mugunda uyu ri wathire atia wanageria gwikaga kautwiria kau nigetha riu umenye ni wathire ri mweri ucio wetatu ri niguo ndaguthukire riu kwenda kumenya kana tondu ino yandikwo ritwa riake ri iciki na mugunda ri ona wendetio ona turi onake na ndiramenya na ndumenye na ndimenye tondu tutiathiaga kuo tutiambiriirie gwaka na tutirawendia nigetha amenye tondu riu hindi yo niguo nguririkana ndi office yake njira atiri my dear tandumira namba yaku ya kibandi ni riganire ndiramirikana ndume na tondu twagika maundu nginya kuiga mbeca kugura kindu twi hamwe ri ni ndeciragia no kindu itharagura kana he handu araiyuria namba yakwa kumbe hindi ino ni mugunda areka transfer uri anengere uria endeirie na ndaikara ena mbeca ena account yake ya kando ndiramenya iraigwo mbeca icio ona ringi ni ekuoya mbeca guku wira-ini na akaiga account-ini ya kando no ndiramenya riu niguo ndaguthukire guthi kurora mugunda ngikora ni wendeirio mundu mujeci ngari ri ni cia transferirwo no horo githira ciakwa kahindi ugutari NTSA uria mundu ingiragia document utiari hindi twathiaga Times Towers cia transferirwo Times Towers na sige transfer yo we nduri handuro no igwa ni mundu hotire kumenya nginya kufuji my signature my signature that time ndandikaga ritwa hana mbugua you see riu namba yakwa ya kibandi nayo na ritwa ni andika hana mbugua Times Towers ni maramenya ti ni ngucainite they will transfer na riu ri hihi wanathi ugakora mundu ratwara ngari yaku na ndindirio ndekire atiriri mbere yakwa haha State House Road ri ndari na gakari kangi kanini drivete oguo ri ngiona ngari mbere yakwa na namba ciakwa
ngiuria atiriri na tiwe winayo ringi ngithie ndengerete mbere ngirora ngiona ni muthuri ni mundu itoi ngimurugamia akiiga kando o hau Serena hotel na ningi hau stage yo na ningi iga kando ngimuria ati niki ureka na ndamuria unafanya nini na gari yangu akindora agitheka akijira mama hii gari ni yangu kimuonia wrong book na akiakinyonia ngimuria imekuwa yako na njia gani akijira nimeshauziwa ngikimuria no wakwendeiria agikinjira yanjirire ngikimenya already ngimura is okay watunyirwo ngari cigana igiri Prado igiri na mugunda na mbeca account wana muriboti riu ri ha riu niho thina wokire uria munene fiu rira ndakinyukirie makinya nigetha thie riu nga report ni ndamiki nginya report na ndandika statement na ndatwara document gwiciria ni ari na mundu wa muhintagiro ria ndireka tondu immediately ona ndianinire wiki imwe ngiambiriria riu kuhurwo ni mikora mucii gwakwa noigwa ni atiga riu guka mucii gwakwa ngihurwo rita ria mbere na ngitunywo indo cia mbeca nyingi muno tondu ndathi China ri ngigura indo cia kwendia no ndaguraga tu indo twa gwakwa no maingira ri ni maranjira atiriri turenda thimu iria ina kaba ya pink ni maramenya kiria marenda yes they are quoting ni maraquote kiria ndina kio na gwakwa gutia cera go ni ndiari icera tondu noigwa ni ndi busy na ndokete kumenya ati andu matindaga itindo cia gicagiri ni ndiari wa mutugo ucio ni tondu ndiendete haranio cia njuku so riu riria magweta ngiri uguo ngirigwo no uramera na ndimwicirie tugiikara o ndirio harakati-ini ici riu nda reporta na niambiriria gukinyirwo ni etwo ni kwa CID ngihurwo ria keri mikore giuka ria keri ona in fact ria keri ndamaiguire me nyumba bedroom yakwa maguthite murango ngigutha guthwo gutire coko igana uguo ukirite ugakora andu maiyurite gwaku nyumba indi ori makuire laptop na camera na TV na radio to no cio ndakoretwo ndacokia riu ri noigwa riu ni etogwa CID nigetha andike statement nigetha riu mambiririe gwika investigation ya indo ici cia transfer irwo atia ngigeria kiuma thiete o harakati-ini ciakwa cia biacara ngiuma Kiambu ri ngigera njira ya iria ya Rimuru na kuria macani-ini ri ngigeria gukidnap ni nyonaga ndahitukire probox iyo somewhere irugamite na arumeri nie thiete ri kurora side mirror uguo ri ngiona probox iyo iroka ikite matawa uguo na hasadi na tondu ndari speed ya igana ri ngigwa roho wa Ngai anjira slow ngari iyo ikuhituke riu yahituka ri yathire gikirania bara na ni ngikorwo ni nguslow ite speed itangimikuhiriirie haria thire yakirania uguo bara ni ndahotire kugarura ngari yakwa ni monika nginya umuthi ndingihota kugarura ngari ira ndagarurire ingigarura ndagarurire no kugwa tondu ni ndahotire kugarura ngari yakwa ina speed kumigarura ihenya na ngicoka na kuria ngumite muthenya ucio niguo ndathire nginya gwi CCIU wa Kiambu ngimwira ngiripoti na ndaripoti ri ndiraripoti ndina kesi ta ithatu nyititwo ni my client aria itahete indo hindi no riu mbeca ciathie ndinahota kumahe indo na ni mararihite na ndina deliver ni ndanyitithio ni fraud kumbe behind ni oramacocera riu rikirigwo ngitukanirwo riu ni ndiramereterera ini ngumunehera indo nao matirenda kuigua niguo muthenya umwe thiete gwitika cira ri ndamukorereire nao ukimenya niwe wa riu hau ngirugama na riu arenda kuohithia riu nigetha ndige kumukinyira riu njohwo na ndararire rang'ata thikũ 10 ngomeire thimiti 10 days riu ri niguo muthuri umwe family friends wari witu nake agiuka akinjira hana ni njiguite maundu maria mothe uragerera na ni sababu ya huyu mwanaume mbeca ri na ciana ciaku ri hindi o maicani ena mutumia na twana tuigana twiri mbeca ri na ciana ciaku ri niki kina bata na muoyo waku ngimwira ni family yakwa na ni mwenyewe tondu mbeca ni caragio namo akinjira tiga gukinyira ciro tigana naguo abo concentrate na criminal ici warehwo nacio tondu ici no mahakane na makuohithie na nima
thutha ũcio kĩrĩa anjĩra ũguo rĩ ndacokire ngĩcaria andũ aya metagwo private investigators ngĩmarĩha rĩu nĩgetha manichunguzire kana ũhoro-inĩ ũyũ kinya ũyũ wa kũhũrwo nĩ mĩkora ũcio wothe na makĩmũkora makĩnjoera nginya video ya kũrĩa amitaga na andũ acio. So arĩ ho niwe warĩ rĩu the key the mastermind ũhoro ũcio wothe. Finally Mundurume finally nĩ ndacirire in short ngĩcira macira macio na Ngai akĩndeithia ngĩmahotana na ngĩkĩrwo ndĩmathite nĩ ũndũ wa kũ tarnish my name. Haya nake rĩu mwenyewe rĩ ngĩmwĩta tũkĩandĩkanĩra gwa CID atigane na mũtũrĩre wakwa indo nĩ ndamũrekeria nĩ athiĩ nacio na ngĩ-withdraw cira Prado 2 milioni 2 na mũgũnda ũrĩa mwandĩkanĩirwo ngĩ-withdraw kila kĩndũ ũcio ndareigana mũtumia ũcio nĩ ndamwĩtire na tũgĩikara thĩ tũkĩaria nake na ngĩmuonia maũndũ marĩa mothe ndagerera kinya niĩ mwenyewe ndĩmũtunye ta ũrĩa atunywo mwe akĩnjĩra rĩu kĩreke mũgũnda ũcio ũikare ũguo tondũ we ona nĩ ahonire ngoro na BP yake ĩkĩgwa ũrĩa rĩu atindaga akĩnjĩra ciũragĩra kũ ingĩtigana na ũhoro ũcio na ngĩtigana na ũhoro rĩu njikarĩte rĩ 2019 nĩguo rĩu ndaciaga ũguo gũcia maũndũ ma kũ encourage andũ na kĩhunjio tondũ niĩ kuma hau ndarani maũndũ marĩa ndaranire rĩ niĩ ndaikarire ndĩ mũndũ ũrenda gũkinyĩria atumia ta ithuĩ ndeto ũrĩa mũndũ akonagwo nĩ ũndũ wa wendo tondũ na hĩndĩ ĩyo yothe akĩnjĩka macio mothe rĩ ndakoragwo ndĩmwendete ona korwo nĩ ahapenire agĩcoka mũtũrĩre-inĩ wakwa no ingĩamwamũkĩrire ndaigua ndĩrĩ ona wendo wa kũmwenda rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩcĩra ũguo ngĩcĩra andũ Facebook-inĩ rĩ ndiamenyaga we nĩ mũrata wakwa nĩ afollowaga Facebook-inĩ ngĩona kĩhunjio kĩrĩa ndamũtũmĩire nĩ mũtumia wahunjagia rĩ akiuga this is a wife material na niĩ ngĩmwĩra yes she is a wife material nĩ mũtumia wa mũndũ akĩnjĩra atĩ she is not like you rĩu ngĩrigwo ũyũ wanjĩra na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ niĩ even I'm not getting married again nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ona ndũngĩhika rĩu akĩaria na gĩkũyũ ona ndũngĩhikio no ũngĩkũhikia na nĩguo wĩ ũru mũingĩ rĩu conversation ya irumie kĩambia ha kĩnjikia rĩu ngamũragia who are you ndarenda kũnjĩra agĩkinja agĩkuoti kaũndũ hau njikaraga rĩ nĩ ndathamaga nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrakwo agĩkuoti kaũndũ gakuga atĩrĩrĩ I know you are in a stress mood tondũ ndũrĩ na mbeca cia gũthama wona rĩu ngĩona ũũ nĩ mũndũ njũĩ nĩma ndarĩ down fine ya ciarĩ tondũ ndakoretwo ndakonwo mĩrigo ya mirioni 8 2018 koguo ndarĩ down financially piũ ndiarĩ na mbeca ingĩahotire gũthama na nĩ mũndũ wame kumbe rĩ arangeti information no anyumaga thutha through my neighbor na my neighbor nĩ twakoretwo twa discuss tondũ nĩ twĩrwo tũthame ndirĩ na mbeca kĩ ũguo ena information rĩu nĩ wamenya nĩwe rĩu nĩ ndamenya nĩwe rĩu ngĩkĩmwĩra I can't wait anymore no ũnyumaga thutha nginya ũkamenya maũndũ magwa kwa bedroom then I have to take a step tondũ ndiũ nĩkĩ ũnjũragia rĩu rĩrĩa nĩ ndatuĩka serious nĩguo okire WhatsApp-inĩ akĩnyandĩkĩra nĩ sorry na ũrĩa angĩenda tũikare thĩ tondũ onake nĩ depressed nĩ maũndũ marĩa aragerera ndarĩ kĩndũ kuma rĩrĩa twatiganire ndarĩ kĩndũ anyitaga na moko gĩga survive ona ngari iria arĩ nacio ciothe nĩ ciathirire iria agũtunyire mbeca ciakwa iria ciothe akuire nĩ ciathiri we nĩ mũthĩni and it is true nama rori atwarire kũ rori enayo no kĩrĩa yathũkũma ĩrĩaga ciothe either ĩgatua cuma kana aigatwara kĩrĩa yatwara okorwo nĩ mboga nĩ kwendia haya nĩ akwandĩkĩra maũndũ maya mothe ũrĩa athĩnire na ũrĩa atarĩ thayũ nĩ mũgacemania handũ thĩ rĩu rĩ nĩ ndakoretwo na niĩ ngĩhoya ihoya ngera Ngai atĩrĩ no nyende kũmũrekia tondũ nĩ ndaiguaga nĩ atũmire ngĩe na kĩũndũ gĩa kũmena arũme nĩ ndaiguaga ndingĩenda ona kũhika rĩngĩ ona ndingĩenda kũgĩa na boyfriend ona ndingĩenda handũ ingĩikara ndutithanie wĩra na mũndũrũme so nĩ ndahoete Ngai mũno nĩ ndakoretwo kĩhinda-inĩ kĩu ndoikoretwo ndoima fasting na Ngai nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ ona niĩ ũnjihagĩria we wĩta mwana wakwa ũnjihagĩria maita maingĩ mũno na nĩ ngũrekagĩra rekera mũndũ ũyũ nĩgetha ahote gũkũrathima you move on so ngĩkĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ where do you want us to meet akĩnjĩra Rĩmuru ngĩmwĩra what about my security akĩnjokeria atĩrĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ enemy yaku na ndigakorwo ndĩ enemy yaku
riu niguo nake njira nigetha witikie ri ukana mundu either CID kana no ahuthirire kiugo ukana pastor wanu nake giugo kana pastor wao ni ndiagĩukire na pastor witu ni ndokire na CID magĩikarwo within mukao uria twakiugire tugigicamania na in fact ona ni ndamenyaga ni aingira tondu ni ndakinyite mbere ni ndi muture-ine ugikenda guthii handu kinya mbere uria muracamania nigetha urore environment uria hana so akinya ri ndamenyire nie tondu ni ona ndakonwo na manji oguo wothe Ngai ni andigeire ri ndrona ndikiri muthaka ndamenyire nie no ni ndamumenyire na ngiona mundu muthiru biu na mundu nguo iria ciothe ndamurehagira kuma China ndangiaciikirire tondu riu ni mundu wathirire niguo makiambata ngoroba mukawa kunjaria ngimuhurira thimu ngimwira wandigo haha thi ndaikarite thi agiuka tugikiaria ngimuonia maundu maria mothe anjikire ndakanire ni etikirire muhunja ubatha ucio wa agikimwira riu ri Ngai no hana ni akurekera no Ngai wa iguru ndangikurekera ugerie uria ukuhota onokorwo ricokagia tunini ucokerie mutumia uyu indo ciake nie na nie kiugo kiria ndoimire nakio hau ri ndarugamire na Ngai uria anjirire murekere nigetha ngurathime ndamwiririo hau ni ndakurekera kila kitu ukaigwa ni ukanjokeria sawa waigwa ndukunjokeria tutire thiri no horo githira agithi kuni hagi ngimwira no ndukuni hagi tondu ndiu ni kiunguwire tukigeithania tugitigana mundu agithiki yake kuma hau Ngai agitheremia wira wa moko makwa itaikarite ri niho ngukora riu ningi ni ndakona mirigo ya milioni 8 riu twarekanirie uguo na tungicamania nake riu tha ici either njurie wi mwega kana njage kana ndimurie wi mwega no tutikoragwo na maundu mangi ndamutigire uguo Wa, okay. Uhoro uyu wa mirigo ya milioni 8 ni uhoro wi igoti-ini. Ucio wi igoti-ini. Na hana no nyende hihi tukawaria thutha wa igoti gutua ria rigutua. No hana waroria maitho maku na thutha ri. Na muno tariu airetu aya marathie let's say mabururi ma Gulf. Akendana na mundu online. Akambiriria kumutumagira mbeca. We wina experience. Na we maitu nie ndina kihoto gia gwita maitu ungitutara atia especially when it comes to mutumia urekira moko make tiri-ini akaruta wira akangai akamurathima akagia na kindu giake acoka agatwara kwi muthuri tariu scenario yo ya kwandikagwo kindu giaku na muthuri guo na regeri ni muthuri riu wona muoyana ri ni ugi hau riu undu ria ingenda kwira iretu na including nginya atumia aria maratigwo ni athuri ao mena indo tondu ni thomete maundu maingi muno na nginya ni ndathiriirie program ya kwenda kumenyithia andu uria mundu aingiraga mutego-ini tondu ni ndaingirire mutego-ini ni undu wa kindu kiretwo wendo na kindu gia kuonania ni ndirenda kurura ndikwenda kuhuthirwo ndikwenda gutwika misused hindi ria yothe ugakorwo wina indo ciaku na ni muanyitana na mundu ni wega gukorwo giciria ria keri for example ni ndari na ciana ndari na my son koguo indo ici ciothe ndari na cia ngora nacio ri ni cia my son cia your son tondu ciumite kwi baba wao koguo ri ndagirirwo ni kunjitenga hoke wendo yes no indo itigwo kuria ciagirire indo ginyagia haha ni ciagia mwaka ni cia mwana uyu nigetha twambie citu nake that is ucio ni undu mwe andu magirirwo ni kumenya ati indo iria mena cio wakorwo ni gutigirwo uratigirwo ni muthuri waku ni cia ciana icio ciatigwo kana ni ciana kuu roima uyu mwambie nake maundu maku airetu thaisi ona ithu turi tempted ona thaisi ti ati twakonwo haria ha mbere kana wendo ucio wathira ni twatigire kurio no turagio nginya online no arume aria mekuo muthenya wa umuthi na sorry to say that aingi ni aria matarenda kunoga koguo we ni arenda kuheo mbeca ni uria wina cio mutumia actually marenda atumia ta ithue na iretu tacio mararuta wira koguo ndekwenda we handu arerwo atiri tariu muthuri ucio kuma riria twendanire nake day 1 ni ndamwira gura sukari kana gura mutu kana gura ni ndekaga shopping yakwa kawaida vile nilikuwa nimezoea na niokaga karia exactly na kanywa in a special way na mundu murikogonaize ta muthuri mwene mucii koguo ri anake aya itu matirenda kunoga marenda o muiretu tawe wina indo ciaku umuige we na nikio rona kugite na njuragano nyingi muno tondu wana wa murega kiria kingie kwambiria gwika ni gukweheria
Nona so ingitara airetu atiriri thigino yo yakura thie ngafu gathiginira ri tiga kwenda kureka ikinye handu ikurika he mundu nginya ndakuhikitie mutire na ciana nake korwo ni ithe wa ciana ciaku ri ni undu ungi tondu ni uramenya wega atiri kiri arari ona agura burotire ikarigia na ciana ciaku no mundu uyu mutari murahikania ri ungimukomborera nyumba atia ungimugurira nguo atia ungimuhe gia kuria atia niki arehe mutukanie arehe nawe urehe mutukanie cituike cianyu exactly no ti utwikaga we no we urakamutumire no uguo niguo Kenya ya umuthiri arume ingi uguo niguo marenda ona nie utari uguo tiganiruo ru rwa ukorwo ndina ruo rwa ati ni ngereire kaundu ta kau ri no ko ingi anaingira mutego-ini ringi tondu ni ngoranite na ingi maranjuria manyo no uguo makona mbeca koguo ri ingira airitu aitu memenyerere na still ona anake the same ni we two-way traffic tondu kinya ona anake nao ni marekora uguo ni marari ugakora muiretu nekwenda onake kuibarabadia ekwenda kuria mwanake uyu na finally agakinya ukaiguaga arahikiire mwanake ungi mwanake uyu akoya ndawa kana gathia akamuraga akoraga uria muiretu nake yuraga koguo ri kurathii bandi cieri ingira ciana citu atiriri work with your hand and the best place to start is where you are now riu ni mamenya ambiriria hau kwimenya atiriri uria ndi nake ni kundia ndiaga ndiramutia umuthi reke tukinyie relationship yo hau nigetha riri ahote kwihanda na maundu make na ni hote kwihanda na maundu make aikorwo ni muthuri wakwa ni agatuika muthuri wakwa tukarehe tutukanie that is how I can tell them atumia aria nao makwirirwo ni athuri be very careful tondu ithuĩ ni turendwo muno ithuĩ tukwirirwo ni athuri tondu ni witinditie na maundu maku na kindu kiria monaga kia mbere ni kiu utigeirwo ndukanekire mundurume indo-ini cia muthuri uria wari waku tondu ciina ciana nengera ciana ona magaire na mandike maritwa umanengere indo ciao mutigwo mugietha no mutigwo mugietha haya wow thank you so much Hannah na ni joy ni urathie nginya ona nyanya ndinde handu ndirathie gutengera guthii kwariria atumia na atumia muno no mendehi gukorwo magigukinyira ni ingi manakonwo ona atumia ni ingi manatunywo nginya ona gutunywo ni in-laws ao maturagia kironda kiu hihi no umaririe no waririe mundu ahote kurekia ruo aturaga naruo na hoe ngai amurathime arute wira na moko make so ndiyo kana kwi na bongi mahe nigetha magukinyire nigetha ukahota kwaraniria na mundu one on one okay ndina program ndahariirie ya kuruta ruo ruria rukoragwo thiini wa mundu itha ni gukonwo watwara mirigo handu waga kurihwo kana ni wari na muthuri waku gitunywo indo ciaku ni in-laws kana wari na mutumia waku in-laws ninge magioka magigutunya indo iria murarimite na mutumia waku ni guthiaga uguo kana ona ugatunywo na ciana ugatura na ruo ruingi muno ni kwariria maundu ma domestic violence ringi uturite kihiko kiturite na ruo ngiambiriria program niwe yo direta it is the best place to start is where you are ni ndiheanaga namba yakwa na ungienda kunyona ni ndi na office rimuru haria ringi thiaga ngacamania na andu tariwo nacio ngucamania nao into my office na ni handu tuikaraga thi tukaririria na ngakuonia how you can ruo ru rungikuma atia tondu ungitura na ruo ru nduri handu ugathie no ni rumaga no hakahota guthie na mbere koguo namba ira huthagira ni 0723 736 950 haya thank you so much Hannah nitwakena na no ngugwita o ringi ni undu wa ningi rugano rwa gukonwo mbeca ici wako na kuhika no nguhika na kuhika no nguhika na no gutwitira keki no nginya mumirie no iguka kwi muthuri uria nake uremenya ati auka guhikania tiguka kuria so thank you so much Hannah na mwiroreri ngwihoka ni wathoma undu kuma kuri muturire wa Hannah na kiugo kimwe gia bata atutigana kio ingienda gugucokerera angikorwo we wi handu raruta wira wi Gulf kana wi mabururi maria mangi diaspora kana ona wi Kenya na mwanake ucio mwendugu nake wira wake no ndumira na gutiri kindu igagirira metha-ini agakwira ndina giki na giki na ni twandikwo mugunda uyu ino niyo title ta mutige umuthi ona ndagikeno rucio mutikana korwo nake tondu we ni ukarira maithori exactly
mundu wa gukuhoreria. So thank you so much ana ni guturuta horo ucio na mwiroreri uthie na mbere na guku like, guku comment, share. Comment ciaku cikorwo ciri very respectful na ungikorwo wina rugano urenda gushare na ithue, please twandikire na namba ino tukuhete haha ya metha ya Kagoni. Ndukanyandikire hi Monica, ni ndigucokia message iyo. Nyandikira brief njega ndira understand ni ati urauga nigetha hote ukuhurira. No anyandikira sasa uti urenda tu engage na kacokanirio ka message madingihota tondu message ni nyingi muno. So thank you so much ni gucagura metha ya Kagoni na nginyagia muthenya wa Tuesday haria tugacemania thiini wa The Marriage Coach. Ugie na ihinda riega.